Nega muno ni undu wa guthie na mbere guikarana na ithuĩ nderwo geithie pioneer salesman wa iNooro GW ajira mitambo-inĩ thengi muno GW ani amwe moke ucio ndi gukora kana wa ni ndamakorire GW ndamukorire tondũ magikinyĩte o kabere mena kanda cietagwo na akaguĩma hakagunda na andũ angĩ we marĩ gũkũ nacio nĩo mendagia nginya ũmũthĩ no mendagia ngiri nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa wendia njuge nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa wendia thĩinĩ wa iNooro FM na nĩ arutĩte wĩra mũnene we. Haya, he mundu ajira geithiria Mugikunjo ndakena ni kumuona. I was also at St. Paul Seminary and I can attest that we used to walk to work. Yeah. Uyu aretwo Andrew, ajira aretwo Andrew Muriuki, ajira tumwathia Muriuki ni wa guku. Andrew Muriuki ni wa guku. Ati ni manu mwaithia maguru. Twathia maguru. Mundu ni thia na gakari gake. Mundu ni agurage ni ukuhota kwigurira ngari. Ona ungikorwo nduri na ngari ni kwenda. Wanyita ona tukirahagira maundu macio mothe ri ko mundu witu mwari mwaraiga atiri ni mahurikite ndigwa hinyiririkire no etigire ati miaka 16 kumari no agakorwo ne akorwo mundu kundu kunene muno njiraga andu atiriri kugacira gwaku ri kwi moko-ini ma Ngai uthi na mbere na gweterera Ngai Ngai ni ugaruragira andu miturire ngegwire njoroge mundu uria muru muno na tuhitanagia nake ri ni mundu uria uikaraga toro yati arume roiguaga ati atindaga toro atamburuketie maguru gwake athe to ndari wira kana ndari ki ndumagare nduthi uthiururuke utakiwe nikio gucamania nakio ku barabara-ini ni ndanaikara itari wira ndanakoma Nairobi nja no igua to ndiumire gwitu ni ngiuma gwitu gicagi njira mundu ni ndiokire kwa mama kana kwa mundu ukire kwa kundu toy ni ndokire weru itoy no anyita to mugoda mahiga na kuma hau ri ndakora kada jamba itagwo Maina wa Mutungu kuria Hurumari ikenduma murango kubwa ngithigi heo wira kawira handu angaguthambi indo handu kamukawa-ini na murango kubwa ri no na hau mugoiri ndagutha miaka iri hau murango kubwa ri hau mugoiri hau hekera kugitagwo igire o no snack bar haria no snack bar opposite hega cafe ke hau getagwo tugetaga Lee Cave amuthuri wetagwo Githaiga hau niho ndambire kwandikwo wira wa guthambi ndathambagia indo kuma thaa kenda kuma thaa ithano cia ruciini nginya thaa kenda cia utuku macio ni mathaa maigana cio ni over 18 hours wikarite muberethi-ini ugithambia indo after 1 month moko makwa mahanaga ma muthungu kaniho ndageragira ndageri kwiciria kaniho ndageragira tukaria riri nona sabaci ukaguthirwo gathukamadondo au twendagia riri twendagia chipo na quarter chicken na kayo gatikariho gekagirwo kamunyore-ini no anyita ndarikana katongia kia fondire ru hinde yo ri kau hariagwo ni ndereba cia mathiri na makanga ma namba 6 na namba 9 acio nio mari customers no party ya miaka ino 16 ya iNooro kura gwaku na gukura uguo ru kuma miaka 16 reke njugi atiriri kuma ndoka iNooro ri ru toro ni ugithiete ocenjetie ngigitiga kurarira uria ndaragera thiku 2-3 ne ona kuria yani kuria ne bahati igitiga kurarira uguo toro gicenjia ugithio kurite kahora Ngai ni ugaruragera mundu muturire ona tiga ni mundu wendaga maundu manene rita rimwe ri ona muti uria munene muno thiini wa mutituri kari kamutekanira gakurite gradually kahora maundu magathi magarurukite ke guthomera ndumiriri cia nigetha coke twitire igongona ria rucio no agejo ni Rita Njoki akoragwo diaspora ajira mitambo-ini thengi muno Rita Njoki haria hothe uri ungekanjira atiriri ndumiriri citikegia gukaru cia birthday happy birthday iNooro ni mundu gwitwo one mundu gwitwo jamba ya mohoro ni yakugeithia onayo Simon Kibe ajira kuma iNooro FM news desk aiga happy birthday iNooro cio ni mundu gwitwo Simon Kibe mundu ugwitwo mama Shera wa Mugo ona kenda kuona araiga geithia Gakunjo na kumbuka sana kakijoin iNooro back then kamundu kanini one mundu gwitwo mama Shera wa Mugo kogo cio mundu koi kuma we munini haya ona ni ndario guku geithia Kunjos andu kimarake nai ndu makenete muno haya ungeka ni John Njuguna ungekacoka kanjira atiriri geithia Mugikunjo muno ni ndendithiri iNooro birthday njega rucio twi hamwe muno uni shabiki wetagwo Artist John Corona kuria Japini hau ti haraihu kuma Japini guka haraihu no kwambaterera hau engineer haruruke atukore karau haya ni njitagwo John wa Afya Annex ndambiririe happy birthday iNooro ndambiririe guthikiriria iNooro 2007 na ndehera okay thank you haya ungekacoka kanjira atiriri geithiria Mugikunjo muno ni ndathimaga muno hamwe na Keno na boda cia Kigosho band hebu naitaga boda maina nyimbo cia Kigosho mathani boda no rimeta na no ndirimeta na moke maine haya joke guthomera mundu gitwo Madam J
Jacinta Pepino ndio mwe wa Pepino ndio ndagithire Kebota ndio arajirageithia Dr. Mugikunjo muno na jua sana hata wakati wa mutigaire Chege Njoge wari muthomu wa mohoro Chege witu ni ko mundu tagwo Chege wa Njoge yari muthomu wa mohoro na ni akuire Ngai witu agikiuga athia kamamania na maitha maitu maria mathiagire tene eni haya ndona andu muno matumite ndumiriri njega kama kuhiriria nigetha turirikane miaka iyo ndathi ngithoma ndumiriri nyingi tondu narikana SMS itu ndiraruta wira umuthi koguo niki ndirahuthira thimu we ni kaundu kariku ngiririkana andu matoe no ni twerwo ugiuka kundu ari na mirao iyo ugaga ni twerwo mari ndungitwenderia guoya wa mbere ri ni ndokire guko February 2002 mweri 10 February 2002 ani ndire thina ndite hamwe ndire thina ndite no ndwari na ngari yo kuigua njigua kwi mathina we ndio kugo ndire mathina ngereire no athi mata kuhenania baithe ndo ni ndoka guku ni ndoirwo wega no kigwo wega na ngeigwo wega na thengio muno kuri Mr and Mrs Dr. SK Macharia tondu ni wene kiganda giki na magiturora uria kwagiriire na nginya umuthi uyu koguo horo ucio wa mirau ithuĩ twainũkagio na ngari cia wĩra Pajero ngĩho yetagwo rĩrĩ ngari ici cia Sasangiong etagwo muso rĩu mũndũ angĩkuo na muso rĩ akĩinũkio rĩ na Mercedes KYP rĩ ũngĩcoka uge atĩ mũndũ ũcio ana thĩna haya reke ndome ndũmĩrĩri cigano na nigetha reke ndĩmwĩre andũ marauga mũndũ gwĩtwo Admiro Keng'ori wa Magumu araiga ngeithiria Mugikunjo na mũkinyĩrio hau haya na ucoke wagĩthĩre mũndũ gwĩtwo Edwa Subukia ndakuona geithia Mugikunjo mũno happy birthday iNooro FM na ndĩramwĩra ndĩkwĩtwo Kariobangi kama mũrũ thirayo no aramwĩra happy birthday mũndũ ũngĩ wamwĩra happy birthday nĩ mũndũ gwĩtwo Magiki maragia salimia Mugikunjo sana and happy birthday wabe wa thikwa kaiga happy birthday iNooro FM God bless you na nimerete iNooro TV thank you haya mundu ngigacoka kaiga atiriri ta be ujira atiriri niki kimutigithukanagia na session iri ngena tutigwo gweta niki kimutigithukanagia niki kimuyuaga hau mbere tondu nikimenya kiria mundu muthikiriria witu endaga kuigua ungimenya kiria customer waku kana customer waku endete ukamuharagiria kiuo muthenya ri ndangiuraga gwaku no anyita koguo ri ithuĩ ni kumenya tukoragwo tumenyete muthikiriria witu hanona na endaga kina riu na ithuĩ tukahokorwo ni tumuhariririe kindu kiu o muthenya na tugani o muthenya kiumia kigima mathaa 24 24/7 kumahagaria nginya racuria niguo tumahagaria tugathie ndiririka tugathie kurikiria na mutiru wa muiro tugathie kuihuria ribari mwenyewe riu tugacoka tukaima hau karumbo mokorino mena wa ithera muithorania tugicwa tukaima hau tugathomerwo matangatho yo ni service imwe tuheanaga nene muno kuma hau ri tugakora kera ndiri tugaihura mena Michael Jenga na Professor Ngugi Njoroge tukaima hau tugakora cikumena cirutuko mugakirara matuigite kuo wega muno koguo mahingo ciothe o muthenya wahingurira iNooro gutire hindi ugakirirwo tukoragwo tugikwariria hingo ciothe igongona rikajira cigana rucio rukala igongona rirambiriria karau thaa 3 cia ruciini twako tukinyete kou tuthio nginya hwaini cigikinya hwaini twarikia maundu ma Olkalau Stadium ri tukaima hau turorete Bolosat Resort Njororoko town Njororoko o utana kinya town umite na karau ndugukinya Njororoko town hau gathioro-ini ri on your left hau no resort iri kiuria kia mwico tondu mathaa maitu ni mathira mundu wi guku Nairobi ri akenda guthie Njororoko kana akenda guthie karau ri athiaga tena ni tabia cigana tigiti tigiti no magana kama unira hena badi athie kwani ukiria ri aguthie njira na magana maigana angekorwo gavana ni araruta bathi tondu ndiraiguite ta araruta bathi ri no gutwira kiri haria tukoerwo tugithie mundu amerehe nginya girigiri riu twambatirire kirima kiu twi hamwe na mumenye ni nie time manager koguo ni ha mathaa ni very strict ni kuiga mathaa uria maundu mothe magathi wega biu koguo andu muguyuke tukungwire hamwe muthenya ni kiharo hwaini ni all balls na kiharo by the way ni tura extend guoko kwa ngatho ni governor wa Nyandarua ni orage Francis Kememio ni oratu invite officially ariga tuthie tutinde tukegangarira kundu kuriku koguo wathani wa Nyandarua naguo ni turake
ucokerie ngatho na ma sponsor maitu andu aria matumagaretie ndagika imwe tu tutanathie ri ni ndakuhandira over ngogoyo Sunday. Thank you. Sunday no akorwo acting governor ondu riu ni ndathinya ndarwa rucio nie miago ire gakorwo ku ndingereka ngacoka niguo guku ngacoka Jumatatu rucini na ni ngakorwo ngimanengereria ithatu ni undu wa igire na gucokia guoko igire na gucokia guoko. Thengia muno ndona mundu gwitwo Ndiritu Igura ni arikia gukinya guku thiini wa studio ni undu wa kimuri na guthi marariria maundu megie uhoro wa unduire witu mena Kimani mena murugu wa Kimari undu mena Kamau wa Kirigo ikona kiuria ni kumakora ni megukorwo makiaraniria nae koguo ni mundu gwitwo Ihura na maundu megie unduire witu nije tonjoraga wa githinji kwendera weekend njega aria tukahota guthi kuria karao cemanie kuo tugikungura miaka 16 ya iNooro FM na ngayenda cemanie muthenya wa Jumatatu hindi ya iNooro rucio. Thengia muno njitagwo Kamau wa Kang'ethe Shirwa Miharati ngakwaga karau titagwo ko kuma kabisa. Thank you very much.